Good. Thank you muno ogithi na mbere na kwirorera Inoro TV tafarira Inoro rucini twakorwo twarikia kumuramura magatheti twena Njoroge wa Githĩnji na riu nitwingira ndereti-ini nitugukwirite ndereti itu ya mbere ni umemerekia murihire na turi na Fred Kahura murugamiriri kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ari onao makoretwo magikungwira utungata wa miaka mingi wa wendia wa migunda tukire na kithini wa studio nigetha agitwira indo njaga mwiroreri cikire nako we uri thini wa bururi na wewe nja ya bururi ni ugubatara kwegera na handu ungita haku ungikorwo na kiuria kana maoni na baya SMS deshejetie na uri ya 22488 Kahura gwa kirwa tia rucini we mwega. Good morning my brother. Good to see you. Asante sana. Nakwega muno Ningacokere ngatho ni undu wa mwakio na ihinda riri akora agitogomithania kuma ria twirigaine na cia Ngai cikanginyirira akahe mwakio uyu akahe hinya na akanduga na utugi wake nigetha ngorongera ngithondeka utonga na nigetha muico wa uhoro ngakorwo ngihota kuura mata ndikire na uru na ngakihoka nayo kire thayo ni ndi na thayo wa Ngai Ngai no atumenyereire guko twina Njoroge na karibu sana na ngoda kuringithania theyo yaku na ya Njoroge na tondu Njoroge ndari kuraihu ari guku ri Njoroge wa Githĩnji toka wone thai haha one kana omiringithania na yaku inyo muri andu watha yake ni aruga no ne athie muno ni athie muno no ne pro boxing ima ni tondu ni memerekia muri ndi kwenda kuya mathaa make thengeithika muno mundu mburi Kahura ndagitheka muno yes mwaka waku koretwo uri mwega ni twajiririe wega na tugutiriha wega okay turete gutiriha mwaka alright na ningacokia ngatho nondu wa inyue hamwe na Inoro rucini ni ukorwo mukinyita ogeni kundu guku tutwaranite wega na andu ni akenu na witikia andu ni akenu ri he kindu ndamurehera ni wega ati kuma kuri nie nyambe therie this to Njoroge wa Githĩnji tathoma wow do tumore none ni naguo mondo eno nayo ri none yao Kamau Kang'ethe from the author Father Professor PN Wachege Father sio ne father from the author aketua na nike auga ugi ucio muri naguo ri auga muongorere amutuga no tugi father thank you father ndio no haukia da PN Wachege ne mafuku Njoroge ne buku u ni utongo ukirite mbeca ugana mundu rakuhe ifuku ne mamachio kogwa aya ndona ne mafuku mega twaneanirwo ni father matigane to ne mafuku maingi muno maingi taruta riu rimwe kogwa hena mafuku ma already ni tuko extend that ne maingi that millennium nego wow ni father wa etago PN Wachege riu nyerete maundu ta maya riu ni uhete ibuku ri undeithĩtie muno riu ekite uguo thutha wa kurora Inoro rucini tukamemerekia haha tugatangathithia haha agoka akaigira broti ya mbere thaici ni muigithia wa broti imwe cokinya mugwanja arwete ikare neguo reke tukurekereria tondu mathaa maku ri ndikwenda kuria mathaa maku thengiũ muno mwĩra nĩ ciakinya na thengiũ muno Father asante thengiũ muno irandu wa protocol moke mwerere moe murigo uyu na thengiũ muno Father PN Wachege yes wana teriwe ni ndi na uru no kama udemo maku niki demo maku ona ninge ngaigua kiha Kahura makio niki kire kiamba kumakia ri ni guka guka eni guka riko guka ria hena guka tajira 1960 Nairobi no raigua Uhuru Park yanganirira kwendio kuneanwo agaki hindio yari 350 Kamau ciringi 350 ika ya mugunda Nairobi 1960s ndagurire ni mano wakura ndire murakaru uka na bero bottom guku bero na afro afro guka jure igana go
guka 1960 akaigua etirwa akauga satigana Nairobi ndigakura Nairobi ndikahana undu umuthi no yaratharanwo ati riu kiharo kia ndege Uhuru Park agako tajira affordable housing igwakwo guka turaga haria Ngara Ndomburu ndangigura muthigiti ucio wa haria Ngara haria roundabout ni ya bara ithano ekeraga hau rungu akamuti gakoragwo hau ati ndiagitara ndangimenya no bara igakorwo muhindi ago gakoya kiharo ku giothe akamuthigi agakanya muno yo hindi imagine korwo guka ni agurire hindi iyo thaici eka ya mugunda guku Nairobi nona guku tuli Milimani yendagio milioni 400 400 million tajira thaici uro tungira akinya nini ngirakihuteka Kang'ethe nĩ angĩrahutĩka Nairobi ĩno. Ngĩrakũhũrĩra ngaigua mbũnũ acinjĩra, hello, can you talk to him after 2 hours? After 2 hours. Twĩ ndege-inĩ, twathire ranji Malindi. Imagine. Ũkĩo nĩ kĩha kĩhana. Ũndũ ũcio wagũthomithirie atĩa Kahũra? Ngona atĩrĩrĩ Kamau wa Kang'ethe. Namo marakara macio ngamoya positively. Tondũ ũrĩa ũkuoya ũndũ no ũthondeke rũciũ kana ũthũkie. Kamau kire kigira thini wa hakiri-ini ciaku na ngoro-ini yaku ri ungikiyukia na njira itari njega ri undu ucio no ucungiririe ukorwo ugicungiriria mutino thini wa muturire waku mutino wa mbere ungikorwo ugicungiriria wa kwirira wa kurakara na wa kuona kaigu kanyu atagiriire ugathi kurira kaburi-ini umuragie ciuria Kamau undu ucio ungi wa positive ri okuyekinya okagukwa Golden Dreams Land and Properties Limited ugiatiriri tondu guka nekire mahitia ndikwenda gucokera mahitia maria guka ekire na mahitia macio ekire ri ningoda kumarunga ni undu wa njerwo ciakwa tondu haha kama utuikarite ni kuria nge magaikara maigage guka Kahũra na Kamau makoragwo Kamau akanyita Kahũra uganiro rucini no ni mekire wega taigwe kwenje ure ngatheti igathomo ati kuria mwana wa Masinga tondu kuturarugurie Joy Gardens Masinga ri iria Kamau wa Kang'ethe taigwe nginya afukwa jomenye ithio na twakorwo ruwe tondu gwako nginya na video ni ciraigwa video ici ni cigagwo ona miaka 50 ero kaiga korwo kuo arafu menye hindio internet yako ya upgradete ugataipaga Kamau Kang'ethe aga tugoka tuothe tu video twake uria makoragwo na Kahũra na ndangigurira unaki ga Kang'ethe unaki no riri ndo ndi haria magumu na kamukua njo imagine we eci mwana keko jinura riri thiraikia miaka kamona ukoro kire iyo ri akona miaka 95 niko geko jinura mitambo-ini ni moko igua no riri Kamau we are here to rewrite the history ati us ithuiri twekuo ri tutikerwo 2024 we did a mistake that our forefathers did rumenye hindu makoro me maguka mao their forefathers our grandfathers did in 1965 todo gweka mahitia ti mahitia mahitia ri ni gucokera mahitia ungikorwo ndu tekirwo ni aciari aku tekirwo ni agu atekirwo ni aguka ri ngomi matekire ndukiugarurire we we wiho umuthi uyu na nikio turi ha ruci ni umuthi kumera atiriri nginya we mwiroreri umenye onayo wahota gugataranirio tondu kuuga ni ndaiguire no ndaigua ri ngihuthia ngiuga nyambe thie thiguko no thiguko cigutora ciukite o tore Kamau wa Kang'ethe thiko cigutakorwo surprise thini wa Savasi ri ire twamikomagira nginya ikomagira gitanda-ini umienyurage kanini twamiriagira muhuko ndigathire iyo muthi uyu tuthia kimireire nginya tukimenyira kana itangikiria igiri one na hindu twariaga 10 my sister wariaga 8 iria rimwe ndiko mwanelera rito bora tunojua sister na chai birika wadirikania maundu ma tene gukoma nayo wako ni mithugumeire no ukomeria ma ni kiroko ni kwegagura ni ukomegagura tumetoka bali mtazamaji tateri wakio
Riu Joy Gardens Masinga. Joy Gardens Masinga. Ukomeire ke? Kamau. Mugondo uyu ni ndagika 5 kuma Masinga town. Masinga niko twambe turutie hau. Tamenya ni ndie ndathi Masinga twire. Nona haria twari thini wa Baraka Gardens phase 3 na phase 4. Na njitikirie Kamau wakangethe nyambe njokeri eroreri na aigithia aya a Inoro rucine oro hamwe na athikeri a Ngogoyo. Naguo. Niki tondu athikeri a Ngogoyo hakoja na Father PN Shege. Aigwereire. Auge wa Shege aigwereire. Aigwereire Ngogoyo. Ngogoyo ini. Ni wega Father. Na akigua ayi na reke ngwire. Akigua ati office hinguragwo themwe. Imagine ya office yemwe. Akigua kama waraugire thini wa Ngogoyo ati wabi uthi wone physical location ya office. Ndamukorire BD. Ja BD's market oriro dani BD BD house ja ndamukorire hau ndigwa horia account pepe keje uka Mr Kahura ni this name mona nuthu tuthie mugunda agithie Kamau akiona Baraka Gardens phase 3 na phase 4 o turendagia komeire rami utigarete cia nini muno o turendagia 399,000 ngiri magana 389 na reke juga ni kuinikire urainikira na athiire akioa kia mbere akinya muciire akiengera gia keri riu thaici Kamau wakangetora ruguria Joy Gardens Masinga ino ri Goko nikuo Masinga. Ino. Haya ni nywacio ile gari yanyu. Tutemete fara Kamau. Fara ni amita cigana. Fara tero ni amita kenda. Ndore ginya gani uri ikarete ri ni ukuganiria gari ingi. Goko agawe ni gwathakara we. Haya. Mugunda gukoma wega kwaragana. Iyo no bado no fara. Iyo ne fara. Mino ni mite mwana uyu. Uru wothe urigicirio ni mite. Acio ni neighbors Kamau. Neighbors. Nona. Market meci emeaga. Mugunda ni 97% neighborhood. Toro 3% ni mataigirete riu. Ugu nugo mugunda hana. Kamau. Taigwe bei ya kufunga mwaka. Tunafunga mwaka in style. Ni mredi atia 230,000 kore muguri wa cash. Shiringi 230 cash size 50 by 100. Hii ni bei karibu na bure. Leo turaiga bei karibu na bure, sasa hii ndio bure. Hii ni kupeanwa. 230,000 inclusive of title deed. Na bane 0718 004455 muguri wa kahora Kamau wakang'ethere turamuna gina 250,000 no ngirike fao ciroka iguru no ngirike fao kahora ni kuga ginya ri ginya meri 6 akaruta deposit ya ciringi 100 Kamau kogu atigarie bia cigana 150 meri 6 ri ugu ni kuga o mweri aririhaga ciringi 25 kogu o muthenya arariha ciringi 900 one taigwe Kamau o muthenya ciringi 900 imuhe mugunda Masinga o muthenya ciringi 900 no ngiuria kunoci pesa iria tumirite kuma thaici nginya thaici torete thaici iria tumirite ndagite kindu 1500 thaici ne huthirite 1500 tondu riri nderu icio ciake ri ndu ni ihakagwo maguta rucine ne ihakagwo na 500 iria 500 kwa tugutirimo na kwa maguta da brashete ikira mukinye ikira dawa ya magego ikira thabuni wa maitho ucoke wikira mwire na gatauro na ndanyuite cai na ndale aranywa cai thaici ngirigire eika ndutarite family nyina wa ngari na ciana geithe kai ndumatarite na toro ugu Kamau wakang'ethe rugucoka utaigwe ni ciringi 900 ukoigwa atiriri no cina kega ikira na kieha auge atiriri ciana ciake atiriri guka ndagurire aigure kahuranira 230 guka akenyitaniria arerenderu handugure kundu ta gukuma kuretwo Masinga ciringi 100 mere mathate ni kuri waigua imagine ukirika no randeru ukiganwo na nderu aturari nderu thaka ndaihu cia canurago na ikenjo gatirimo ikihakagwo maguta ma goro tiga horirikano na broti na mugunda nona kabokora na nderu na broti niguo tondu menye ngura nderu ici ciakwa ni cia mandiko iria cia mutore wa Harun no rone koguo riu kahura ri 230 bei ko sawa kuri muguri wa cash na mugunda Kamau wakang'etwa ko tukiuruguria Saturday ino niguo tuko tukiuruguria na tutirihagia gutwarana mwiro ni ta kurira gutiri ciringi urutaga utanamba kuona kia giaku
itwe kana mana gutire kamau gutire ciringete kwamba kwirwo ati abo wiki cia fea gutire acha gutire ati anga boka wa one director gutire ati anga boka wa office gutire ciringi one mo kwamba kuruta utonete kia giaku na ndege kia giki ni gia 50 by 100 toko tukuruguria Saturday ino urahura tu namba ya thimu ya 0718 00 44 55 0718 00 44 55 we utakoneka muthenya wa Saturday arugatire woye ya wa kwari na ni weekend odiga korwo gutondo family ni roka kwina racio kwina uhikire no nyonero kamwe kio muthi kana rucio ndimwire mweke wiho mweke uri ho no na ni free hurathi mweko we makongeni tukue hurathi mweko we juja tukue hurathi mweko we high point tukue wewe kasaraniri ukaruiro ugafuta show inori tugutware ona wewe na ikuruoka haruruka ona wewe uri kuria narokoka haruruka wewe moro magumu magumu kiuruka tiga mugere kindu are me haria soko mjiga ha upload ukai kuria kwa refari rali ukai harurukai mwenderi kuria ikino kwa Njoroge ukai githunguri yothe githiga ukai kwa nyuga tondu north imagine igegania mangu mitero makwa kwa jui harurukai kayo igatondu no thiatia igatondu no thire ni uko kumenya muno we nginya kuri githobokoni gakoe kurigani na magumu mwaka ni hore gatondu no thio ni wamemenya muno kumemenya ngociria itura ru no uriteithia makeria ndi mundu wikundu ni aguteithagia makeria nduria ndakwigua ri ndakurathira mawega thengio kamu wakagethe ni wamenya gatondu no thi muno riu moke semani hare jomoko teguo ko jacio agatondu no thi ukomera jomoko hau no gucomoka mwerwo jomoko mukwerwo jomoko andu gatondu no muthikagia tere twari na kamua gaitu eke kure kamua kagethe ngano ni ciganagwo ati ngani are wa gatondu no thi tutiteithikire riu muticomoke jomoko na ni bure no kurugama hau rugamai hau muoyo ni ngari cia Golden Dream na ni bure emwe kwa emwe na ni bure nginya macinga na ranji ni free bori hima bori maria bori ranji maria kohonie imagine wigurire 50 by 100 Joy Gardens macinga kamuaka ngethe iko tatu by the way ni koda kuria ri kahura ri demu no irago ya macinga ni ku one yes no menye ku ni ku hinya wa thitima umaga mai kamau oro wigi mai mare ma supply aga Kitui County tajira aiko ira supply Kitui County na ka supply Nairobi ya ndo ko iyo Masinga Dam ina haukia dam doge kamau Masinga ri ni sub county ya Machakos County koguo ni kuga motungata mothe ma thirikari mare hari aya ko nekira ni Machakos kai Machakos ine ni Machakos ine ne and yumete ona guku gathi ginya ku ni no menye tiga toguo no na ugututhia kugarura migunda bodi ikorogo Masinga no na mundu othe gura mugunda Machakos athia Masinga ona mugunda twendagia wa matu ni Masinga ni hari ronira matu atiru tone yambage twike town ni ndo ku develop sorry kwada mai ni ndo ku develop ni riri ni aigithia kana andu aria mokite ri no sub county ya Machakos County ri ni Masinga koguo motungata mothe ma thirikari mari hau police headquarter cieko kwa migunda ni ko haya kwa guthie bodi haya kuria MP wa Yata akorogwo ni ko Niko Masinga thegio muno Fred Kahura ni ugofatara unegererio ngirathi ya mai muroreri thini wa studio tuna Fred Kahura kuma Golden Dreams Land and Properties Limited na ni wakigwa oka na mugunda mweru kuria mwena wa Masinga mugunda uretwo Joy Gardens nikuo mundu gwitwo Kahura maratwenderia kiagia 50 by 100 kirenda o ciringi ngiri 230 kia 50 kwa igana ciringi ngiri 230 cash na ciringi ngiri 250 ukiriha marihi ma kahora ni kuga nginya hinda ria mieri 6 namba ya thimu ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ya mehotanire na wendia wa migunda namba ya thimu ni 0718004455 kana tiyo yo namba Kahura niyo 0718004455 neguo
iyo niyo namba ya thimu na iyo warike kwaranira na ithu ndauga gutire kindu ukurihio gutwarwo imagine kama ulisikia wapi ati kwanza wenda ukanyanga bacons kama utwikite thini wa mugunda uyu number 1 ni tutemete farafara ni tuonania number 2 ni tuirigite kama wakangethi ni tuirigite mugunda wothe na kuiriga tuiriga niki kama wakangethi na tuiriga mbere ni undu wake taigo tutikairiga after customer tuambete kuiriga mbere niki nigetha kuikorwo kwina thina wa kimihakari ati neighbor uga hana mukirite gwakwa ri tuambe tumwikirire uguo itinge icio nigetha nayo gikinya hau menya hau no muico ndugathi kwa neighbor nake neighbor kamuwaka ngetheri ndakanoke gwaku nigetha tugote kumuririra kurira tondu umenye muguri arikie kugura ri acoka agatiga kiu kama ni wigiririki witu tutakabuni ya Golden Dreams gutigirira ati mugunda ucio ni twatiga kana he mundu uikaragia kundu ku nigetha gutikanagie mundu ukuingira atonyie mahio kana oke uge atiriri ni gutu haha rugiri kana gwika atia to tumwikire athongithia muhaka thengio muno ni gwikira mihaka riu mundu angigura egwika atia na Joy Gardens kama waka ngetheri undu wa mbere resettlement no akina kuna neighbors ati mundu no athamire hau tondu kama waka ngethe andu maguraga migunda no maundu matiganite turokira turamira atiri twendia kuria mwana wa Baraka Gardens cirigi 100,000 cash kama waka ngethe maruga atiri ikahura ni gutumwitikitie ri andu akuri UAE ri andu a UK ri are meri jaba itoka ici cia bururi ri andu akuri America ri andu akuri Canada ri kuguo theri makoria atiri no tuoneka mugunda karaithi tondu nayo economy yako ni tuhinyirire turabatara gutuma mbeca cia thukuru na cia thiguku turauga atiri ni twanoti na nikio twacoka no ndu wa mwanya ati with 230,000 no ugure mugunda wa mbegu ikara hau you can settle your family. Number 2 kama mugunda ni mwega wa kurima ndona ni gwa tiri mwega matunda kurima nzo na ni tokore nzo koje mahindire ma mathigo kuri no nicio sirario tha ici neguo nicio irario na andu acio mokite wega nona ni turanyitanire nona nura tukite muno ona hwaini ndirari irio ndirero ndimetikire ndirari irio ndirametikirire ni aitu ni ndiretikirire ndaheirwo horo ucio hwaini na no ni ku ni turagura one acio riu ni aitu ni ndire ona muku kandu kaende na kone karathirire acio ni aitu ni urarekire kaundu karia ni ndirarekirie kama uneretekirire tondu na ni ndu akurekia na ni tugatigira atiri tukomba gutwara ndu ituku one because those people are very hospitable tukari menzo turime jahi turime kindu gigwitwo boco iri ya yellow bean kama utoria bei boco ina beja murata wakwa Simon Kamango ndego kirima na haha Kajiado ikonia ne ngiri 15 boco ino ya yero ina cio njugu tha istone cio cirari ni undu wa imwana citu gukorwo cikigimara ri ino ametha ici njugu irauma atia na dimandi iredio ati micii yothe imwana wa kahi no nginya kuri no nginya kuri yo njugu ciara ni kwega na kundu kurainia kiria uguo kahi no nginya kuri yo njugu na kwajereke na iraima masinga riu aikoro wega kunika nini ri nduthi ugure kia giki gia 230,000 murime njugu wetererie gagikwatiri na yokoro we masinga ugitua njugu ciaku hii mambo lazima iperekane neguo tutikana giconoke tuoka tukogema sasa tukogema tukondani na wakondani aya hena kugitiga guko Joy Gardens rugu nuko Joy Gardens hana nduga 230,000 kuri muguri wa cash no tondu kamwoka ngethe ni njukire ri na muki no okaga no horo ri na guku ni muci wo tugi no tana ri na kamwoka ngethe ndikwenda ndoya makauga ati nto mahingirie mwako ngethira ri muguri wa cash kamwoka ngethe ri tukumuhena 220,000 220 aya no arenga 10 arenga 10 one shopping voucher na tonda kwandite njuguri athie agurire kimwana hari ni tumatuge ni 220,000 kuri muguri wa cash na ni uri okuona show ino uri kugate ni nyonire Fred Kahura director wanyu kure kwa Inoro rucine na uga kwina offer kuri muguri wa cash na ndaigua wega
kogu jo ahora thimu ya 0718 004455 oteterithie itha yoyo ne Gabu, yoyo ne Johnny, yoyo ne Kabi, yoyo ne Jimmy, mona moya ri omere tiriri jiguire auga kuna offer tadari offer yoregi no atana gutarita nyita muguri wa cash 220,000 na besha ici kama waka ng'ethere ni inclusive of title deed na ni kundu kwina live kwina maisha kuna muoyo wafatara muhu wafatara fanga ungifatara theci kana ni ohuma ungifatara cumbi kana nyundo ya kuiriga uhurire handu neighbors acio hau wafatara ko ate mutongi wa mai ate wakwa acio neighbors nekuo guko Masinga town toro Masinga town itself bururi ni mwega uyu bururi ni urafatara riri nyumba ya mumbi nithie tukure wira kou kwagire Masinga level 4 hospital niyo kama waka ng'ethe level 4 hospital yes ucio mugunda uyu ekawe na mugunda munene ate tarora kuguo the wirigite nugu ucio kahura no agire mbeca mugunda munene uguo mugunda hakwe wodi ngima kai nikijikaga tauni ino mwana ke kugia mugunda munene ate kuria Masinga uyu mugunda etigo dona uria wirigetwo ni wodi ngima na wothe kwaraga na kwagira icambati njegeno na undu wa mwanya thiri wa mugunda uyu nduri ati ngoritie mwana uriku kana guthii mwana uriku muthi hari ukuya kia ni hega aria menja wa bururi na diaspora namba ituri nire WhatsApp oya namba eno ya 0718 00 4455 igira hari WhatsApp ine uga nitumie map kamura cicagurwo ndukugia ati ni ndie na mweke wa guka wa gutuma mundu wa gwika atia ikamwaka ng'ethe ni uronire mwanake ura mwiritu urarira maithori thutha wa gutumagira mwanake mbeca ciake guku bururi-ini agatumagirwo mbica riu ri ithu turenda kumatumira video ino angigakora kamwaka ng'ethe uguo tugo mugunda hana ri si twarudishia pesa yake neguo mundu gwitwo Philip wariri image we kuria China ni werwo namba iyo ugwika ati nigetha wikirio mbica we ku China wone Masinga niko guko kuletwo Joy Gardens namba ni 0718 Malindi ni mwaninire Malindi ri turio kuo Malindi Precious Gardens turio kuo kama mugunda ucio naguo ni munene mugunda ucio naguo ri no mugunda ni ngundu tara ekemwe ta Mr Waberu akorwo cifu wa kuria gwitu kuria Karure location muthuri wi hau ne kuo guko mwira uri ritwe Malindi riu riu kwaje nono gu hende athi guku iyura andu mage gwa ukoma imagine meko magetha kundu magiga tent cia toro nure guku iyura Malindi ri teigwe kama ubei karibu na bure muredi ate wantate kia 50 by 100 girigana retha ate no no anywaga muitheru kuguti kuhe mundu alafu Malindi mwiroreri na mugunda muthimeti ari uguo rona mikururo heyo ni kuga mugunda githaka kiu ni githimetwo 50 by 100 shiringi girigana ria 30 mundu angekate na ku uraba kubuku na nuthu kama sisi tunaweka kwa ndege wewe uliahidi bibi yako mbona ndakuhikia ningagutwara ningagumagaria na ndege wewe rire mutumia waku at least ni uko na airport tondu mune akona airport turero tutirasi ati ithuĩ tutacera kundu kuria riu ri ni bururi wira maundu maingĩ Akenya Akenya na aigithia we ureru nduri wa Kenya airport uyu mweke wabone airport ukuo ni ndege no kinyange airport yo ithaa rimwe na ndeka 15 ndeka 50 ndeka 50 ukoro ingirite ndege-ini no kinyangite airport igiri JKIA no hamwe na Malindi International Airport ri nigetha ringi ungikaigua ati rwerwo ati tureko gutondere wa Kenya kana uraria utondere wa Kenya ngandegere ukandika ka SMS no utume mbica nilikuwa huko na nilinunua ploti yangu ya girigana ria 30 namba ya thimu no iria 0718 004455 0718 maito katutore maito fafa
tondu nimekwenda gutaririo kahora maito thimu yaku ri ta hihinya wega no andika 0 andika 7 andika 1 andika 8 andika 0 cokera 0 ingi ikira 4 cokera 4 ingi ikira 5 cokera 5 iri ingi na beo ta confirm kana ni 0718004455 Riu Fred Kahora gwenda uge horo agikohe no ndu itakuretie ungenda utiga wera mwiroreri witu uyu wego ko Kenya ona ria uri nja ya bururi wina ndeka ta igiri gustegukira ukiuge horo no gitwira kaundu kau ungenda mwiroreri witu amenye kuma kwa Golden Dreams Land and Properties Limited aria makoragwo kore Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na retuga title deed is our DNA na wakinya wabici yo ya title deed is our DNA wabaga gutungwo na ki wabaga gutungwo ni makinya makoreta wabici receptionist agakwamukira tugacoka tugagutuga na gikombe gia cai kogo ndurabatara ate gutiro kiharirie cai ukonyuire hau ugacoka mwarikia go seal the deal waitoro mikawa minene ya Ruiru wakiria raji kondo ginyo guthie kwena jacuzzi sauna ukakiinuka we mundu tugura raji ri akanio ni jacuzzi akerihira no ithuĩ tukatiga twamutuga wega tũgathiĩ kamukawa-inĩ akegwĩre kamau ukengwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcarĩria riũa-inĩ ũgacoka ũkarĩra kĩhurũko-inĩ ũkũigua wega ũkahurũka ũguo handũ kĩruru-inĩ kĩruru-inĩ we no gwathana green tea lemon tea ndehera bacon ndehera itumbĩ rĩrĩ rĩkĩrĩtwo nyanya rĩtagwo Spanish omelette well cooked yes alafu rĩ uge macho ugeterere macho uko ndugati kuga macho asa mukawa-ini roto gutwa ndugati kuga macho ugeterere they should be dried wari okay besa ni njega thengio muno mwirori wa Inoro rucini thengio muno kamu wa Kang'ethe thengio muno we muigithia witu we twaranite na ithue mwaka uyu wothe wa weigithitie na ithue miaka yo twararikia kwinikiria miaka 4 ngwire bebe wa fata tondu we riria woire ikinya riaku ngwihoka ati thaici we mukenu ni undu wa kire wenyiteire na ti kindu kingi tukorwo tugikunengeri kure kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ni kindu gitagwo title deed twaruguria mugunda mweru muthenya wa umuthi na mugunda uyu twawita Joy Gardens Masinga twawita Joy Gardens Masinga niki tondu ritwa niriri hinya tondu we kuria wanaririra kuria wanaitira maithori gikeno nikio giki nikio turamita Joy Gardens Masinga mugunda uyu turakunengena ciringi 230 kuri muguri wa cash no umuthi offer na oe offer uga ne umuthi rucini 0718 004455 andu are meja wa bururi are meja wa itoka cia bururi ri kure gundu gugwitwo US state ciothe kure ta Minnesota Massachusetts kuguothe Georgia ukoima hau kaingira kure mono wa UK maburi macio mothe are me UAE kuguothe na are mari guku bururi-ini ri are me thini wa itoka cia guku bururi-ini ta kure mwana wa Githumo are me Naikuru are me Warubaga are me Magumu are me kure Gatundu South Gatundu North kuguothe Nyeri na Nyukie andu na Nyukie mega na Nyukie inyuothe ri ta Mr. Wahome wakore na Nyukire ndimuri atiriri ati urahura na beno ya thimu ya 0718004455 na tutira kuri onaki gutwara thini wa mugunda ucio kure mwana wa Malindi ri twako tugithie Wednesday ne ungi ukite urabuku na nuthu icio gitu ukariki wona wakinyanga biko ni ciaku tugutwara na ndege tugucokia na ndege ndacokia ngatho muno kamu wa Kang'ethe ni undu wa kunyamukira na gukinyiria ngethi cia muthuri witagwo Phoebe akoragwo na hare mahoga na hare bypass ajira ngugeithie muno na ngucokerie ngatho ni undu wa wira mwega uraruta asante ndamukira ngethi ciothe thengio muno ugia na mahinda mega Fred Kahura tugiaga kuonana ukigio na thigukoja tutigetie tabarire imwe ni tukuonana game Friday regi ukite toka tuhinge mwaka in style asante kabisa ucio ni Fred Kahura kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited rekio memere kisho murihire tukinyi hau nigetha Njoroge wa Githinji makorona ndagitari Ann Kamunge magitũthomithia horo wa
ogima wa mwiri wire Father PM mwacege thengio muno handu-ini hakwa na handu-ini ha Njoroge wa Githĩnji ni tondu wa gutuongerera ugi kwitukira mabuku maya atuneanira na wamukire ngethi kinya cia chairman asante Mr. Edward Kagonda ni ndageitheka muno no geithia wa Mbui CEO nigumugeithia kama wakiumira ugaga titagugukuma na titagukumagwo na ithu tukauga Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA. Asante sana ndugu Kahura. Yes.